Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa President William Ruto erekeire ang'ethanĩri yake ateteire makinya marĩa thirikari yake yoete, akiuga gũtetio gũtingĩtũma acenjie kĩoneki gĩake gĩa kuona bũrũri ũkĩhanda na kwenda andũ matige kũhiũha kũmũtuĩra. The critics may say I am wrong. The cynics may say I am lying. And the naysayers may even say I am mad. But what if they are wrong? And they are. Pause for a moment. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation, whose promise has been delayed for far too long? Gũthitangĩrwo kũheana ciĩranĩro nyingĩ na kwegera gũcenjia maũndũ mothe rita rĩmwe nĩ ũndũ arauga no nginya ũngĩekĩkire nĩ gũkorwo ta bũrũri nĩ tũkiritĩte ihinda iraya handũ hamwe. This wasn't a mistake. This was deliberate and intentional, so as to match our leadership with our national ambition, to raise the standard, to adjust the bar upwards, and to up our game. As a leadership, we have made peace with mediocrity for far too long. Arauga kũinĩrwo rwĩmbo rwa kũmũinũkia ti ũndũ ũramũmakia mũtiwe wa mbere, akĩra aya maramũhũra mere ya Kenya mũbango wao amũgũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩria bũrũri ũthwo karata. My time will come and I will go. Just like those who were there before me did. But respectfully, sirs, madams, let me ask you, what are your reasons for this Ruto must go? But please, would you kindly favor us with your counter plan? Mĩario-inĩ yake, President nĩ ahiũkĩtie ũrĩa warĩ jaji mũnene David Maraga kumanana nake kuga bũrũri ũyũ nĩ mũhagũku. And I ask myself, so for 40 years, you have been working in a failed state. So you want to be president of a failed state? Ndũmĩrĩri ĩrĩa President onekete gũkinyĩria ang'ethanĩri yake nĩ matigaikare marote atĩ kũmweheria ũtongoria-inĩ nĩ kĩbarũa kĩhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Congratulations.